Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Miario ĩno ya minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria agiukirira kambuni ya mohoro ya Nation Media na kuruta mukana kuri maabitha honge-ini cia thirikari kweheria matangatho kambuni-inĩ ĩno na uria tekweheria futwo wira niyo erehete anyiti itemi matiganite na ciama cia andiki a mohoro hamwe na gukumithia ndeto ĩno. Kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Kuria ndanatigira hau arathire na mbere na gucabithia ndomereri ya irumi cia giconoko rurenda-ini rwake rwa Twitter akiruma kambuni ĩno ya mohoro o ndumwe na andiki a mohoro akimeta maraya. Kuria rarakitwo ni ndomereri iriga gucabithio gatheti-ini ya Nation ikimukuruhania na kureho kwa maguta ma kuria guku bururi-ini mehereirio igoti no kiungano-ini kia mahoya ma kurinu mwena wa Embu Kuria roya mweke uyu kwiruta mathata. Ni mugutunyitirira tuhinge mato na tuhinge maitho ona magatheti matuhura na mugathane wa tuhura. Kanju ya kunyabara wandiki wa mohoro Media Council of Kenya kugerera murugamiriri munene David Muoyo ni mokiriire aria mararuta mikana kuri nyumba cia mohoro na andiki ya mohoro na gutuika muhinga kuri wiyathi wa wandiki wa mohoro. Kanju ĩno yugite miario ya Moses Kuria ya kugiria honge cia thirikari gutangathithia na kambuni ĩno ni ya kurehe ngayukano gatagati ka muingi na kambuni ĩno. Kanju ĩno nĩ ririkanitie Kuria ati nyumba cia mohoro iri rungu rwa mitaratara ĩrĩa marumagirira wĩra-inĩ wao na kuri na ruhonge rũrĩa ruhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kumurika mateta. Ngwatanĩro ya ene nyumba cia mohoro kugera muikarĩri gĩtĩ wa Agnes Kareche ni makumithĩtie miario na irumi cia Moses Kuria makiuga angĩkorwo nĩ ararakĩtwo nĩ riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio gatheti-inĩ ya Nation kũrĩ na njĩra iria agĩrĩire kũrũmĩrĩra gwetha kĩhoto kũrĩ Media Council of Kenya ona kana igoti-inĩ. Kiama kia harĩria mohoro kugerera mutongoria wao Zubeida Kananu kiugite miario ya Moses Kuria ironania ndakenetio ni wira mwega uria nyumba cia mohoro ikoretwo ikiruta wa kumenyithia na guthomithia Kenya no angikorwo ari na mateta arumirire njira iria ciagiriire kuona ona nyumba cia mohoro itire iguru ria watho. Ngwatanĩro ya andiki ya mohoro ma ũteti yugĩte ona thengia wa nyumba cia mohoro na andiki ya mohoro kũheo wiyathi kũrĩ na andũ makoretwo makimarutĩra mikana kumanyũrũria na ona rĩmwe kumatungia mbara. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ateteire Kuria akiuga nyumba cia mohoro iri na wĩigĩrĩrĩki wa kuheana ũhoro wa ma no akaregana na ndeto ati thirikari ndĩgũcoka kuhe kambuni ya Nation wĩra. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Leaders who have been brought together by some commitment to work for the people of Kenya. The President and I and the rest of us, all our ministers, are all pulling in the same direction. We all see things the same way. So don't try to create problems where there are none. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.